Happy Father's Day kuri athuri othe meguku bururi-ini wa America ona nja wa America ndimuwicire Happy Father's Day na ndimwire atiriri mundurume ni kienyu kia Ngai. Ngai ni atuhete hinya twakinya hau turi no wage mundu ungikwa appreciate no wage mundu hihi ungikwira wi mundurume wa bata no ndokangwire atiriri wewe wa bata na ni ugutura muno makiri na ngwire atiriri agikorwo wi baba watu mwana ri I just wanna tell you ati mwanake ucio waku urarira kuri hindi atakarumirira your advice no ni akarumirira your example koguo ni wega mahinda mari mothe be a good dad agikorwo wi the watu iretu ri kwire atiriri no kuhoteke kana niwe niwe the first man to those girls koguo be a good example because they will you will influence them in one way or the other Ngai amurathime na ndimwire tunawapenda sana na niye ndi hau gatagatiini njuge atiriri tokuruta wira muno create some time to pray with your kids because that time niguo ciana ciaku ikaririkana God bless you na ari othe ni mababa kundu guothe ndimwire Ngai amutorie muno na ndimwire o ringi Happy Father's Day na ningiona atumia aitu ni tondu wa gututua maithe Ngai amurathime muno makiria God bless you njitagwo Jeremy Jamaris.